mbere Kariuki wa Kĩarũtara Junior. Na rĩu thaa ici kuma ũmũthĩ marketing name yakwa kana brand yakwa nĩ Kĩarũtara Kadeto Brothers. Na haha tũrĩ na baba witũ ũrĩa mũciari kana ngũbia ya Kĩarũtara, nake etagwo Kĩarũtara Mwanzo Boys Band, nĩ baba witũ. Na ithuĩ tũrĩ agaciko ithuothe. Mwena ũrĩa ũngĩ nyũrona ũyũ nake nĩ my brother, etagwo Kĩarũtara Junior, nĩyo nĩyo brand yake. Ithuĩ tũrĩ agaciko na tũtirũaga. Na bara ĩno mũronaga online ti ni ndĩrahĩtagwo, ti my brother ũrahĩtagwo, ti baba ũraragia ũru, tũraragia nĩgetha tũhote kwĩta aici aya mara interfere na nyĩmbo cia Kariuki wa Kĩarũtara arĩ we baba witũ. Na ndakũnyita ndĩ ũmwe wa kuga atĩrĩ, we ndakũnyita nĩ ũkũmenya harĩa ũgũkinyio, tondũ tiga gũkama na thara wene, menya ciaku na ũthiĩ ũtunge rwĩmbo rwaku nawe wĩine, tondũ ithuĩ nĩ nyũmba ĩmwe na tũtirũaga na tũrĩ agaciko. Koguo baba haha mũira wa ũndũ ũcio atĩ ndakũnyita nĩ ũkũmenya harĩa ngũgũkinyia. Ũyũ nĩ mũrũ wa maitũ, niwe wĩtagwo Kĩarũtara Junior, akũnyita nĩ ũkũmenya harĩa ũgũkinya. Nguga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtirĩ na ũru na twaragia rwario rũmwe, nyũmba nyinyi ĩrĩa ĩragwo ĩciaragana ũtukũ. Thengiũ mũno na mũrathimwo. Ndauga o rĩngĩ kuma ũmũthĩ njĩtagwo Kĩarũtara Kadeto Brothers. Ũyũ nĩ baba witũ Kariuki wa Kĩarũtara kana Kĩarũtara Mwanzo Boys Band. Na ũyũ nake nĩ my brother etagwo Kĩarũtara Junior. Na tũtirĩ bara, ithuĩ tũkoragwo tũrĩ atheru kũna. Nĩ Ngai. Thengiũ. Thengiũ.